na South Africa neo ithukagia makiri no mari nuclear power na matumagira coal kio 2.5%. Yo digwicia no nga kifugo no maburi maria ndanganga no marathukia maundu maria marigiciri na hihi gukiri no twiri uragikwo kana uhoro wa guthukia kwa riera na kuno kurarehe mirimu iria hihi turakiona kwa ihinda riri ko macio nimo nakenjerire ngugeithia ndarithika muno ndimwirigite very nice. Thank you. Efeso 4:26 Efeso 4:26 irauga mwarakara mutikehie mutikareke riwa rithwe muri ona marakara na mutikanahe mucukani kamweke mwarakara mutikehie mutikareke riwa rithwe ona muri na marakara na mutikanahe mucukani kamweke. Njeko muthene tukwaria muno uhoro igi murimu wa cancer na hena kiuria kimwe njenga ngucia tuko tugicokia ni kana cancer ni kuingiha ingihite kana awareness tenere murokia kure na cancer ni amenyekana cancer kana kora one korogu tene watu kani ni ngai wacokera ate munyauthire agathia thiete nyauthi cietikitie muda wati hukua na ndio beria guthikana as late as 1950s tene kiari kivirira no ni kumagario umagaragio tene ukareo ne hiti ugathi ukaigo handu wacoka ni sawa no ruhoro uyu wigie ngwiciria ni ndo interaction cia muthungu na cia kiri ni andu maberia kumenya anga guthikana baba undu uriuria muthenya wa Friday urigie guthikana ndo 1950s cheka ndio miaka minini muno in the 50s. Wow, it's just the other day. Yeah, it's it 20 something years plus 50 kendo miaka mirongo mugwanja ati ndio andu maambiririe ukorwo magithikana. Twina muthuri wetagwo David Makomi. David Makomi, karibu sana tutirigaine. Tutirigaine? Ndona na ndorakura. Ni tulekanirwo. Muthuri kirita miaka 5 agatwirigaine. Deke mekinyu. No kono ni ukite. Ndu guku naguo mucire munene. Ucio ni munene. Na ni gatho ni gukionana mahinda-ini ta maya twakiuga ni munyitireire uhoro wa kwelimisha wananchi na njira nene muno maundu macio turari uhoro wa cancer uhoro wa kana ni nyingi kana ni kunyihira nyia maundu ta macio koguo ni gatho ni gukorwo mutuhostete muthenya wa muthi ni tukwenda tuikare tukionanaga tukaria ndeto ta icio tutikwenda guikara muno ni na riu Faraja Cancer Center ni ndo tuto Faraja Cancer Support Trust na ithwe twi gikundi gitari gia thirikari koguo mwaruta magoti matiuka kuri ithwe turi gikundi gia non profit na tuyitagirira arwaru a cancer ciana andu agima aciari families ihutetio ni cancer na njira ya kumahe mataro ya kumuonia matiria ike na kumahe programs ogo ni mataro megie irio ogo ni horo wa meciria ona ni kuri arwaru makoragwo maria hinyeririku tondu murimu wa cancer uri goro muno twakimanyitirira miena ya mithondekanire ogo ni radiotherapy makohe handu maremereirwo tukamahatura tukagikiriria haria sha igukinya na ithu tukoerera haria twahotithio tuhuona tukoretwo kuo miaka 15 na tutindiraga na ciana tu ona andu agima ni tukoragwo na ikundi twitaga support group icio uguo ni takuga ni turehaga ogo ni aciari a ciana iria ihutetio ni cancer magakorwo na meeting kana group therapy me hamwe makaheo mataro maria aciari tondu maraface maundu mahanaine ogo ni arwaru mena kindu ta breast cancer tukamarehe hamwe arume ona atimia mena murimu to tukamarehe meikundi mamitaga once a month ogo ni arume mena prostate cancer tondu arume tikaingi metikagira kwaria no me hamwe mege kundi ni mokaga othe ni horo yigie prostate na maundu ta macio tukamarehe hamwe mamitaga once a month mundu wina kindu ta colon cancer ya
mutura mara manene acio no me muthenya wao koguo ni tukona ikundi mwanya mwanya cia kurehe andu acio hamwe kuma encourage gukimonia matiria ike na kumahota kumahe mataro maria magirire tondu mundu athie internet-ini egukuona mataro ma mithemba na mithemba mangi ni matuhuhu koguo tukamahe kindu gitagwo expert yes advice na gucia kiuria kira mugututeithia ri cancer njengenge gwetwo ri andu meciragia ndihonagu andu meciragia ni giko tungihota gutheria ndeto icio njega waigua cancer tau twagira mundu akanjira ati riu ri no amenya ndenda guthii kuona ng'ania wenderere hau ndathii kuona ng'ania yamuria niki ni athii roraya okay niki ena murimu uria Nanyita? Nanyita, ndakuigua. Ndamutita itondo ungicihora muri muri njengara iciri. Ungicio ni muri muri ko. Ungiurite ena muri muri. Tene ukigwire na muri muri weciragia ni mukingo. No no iguru njira te ena muri muri. Riu twacoka twacemania wa kijerire of course no one of the cancers no yagiri guthondekero raya. Kono mugututeithia na kuhana te awareness kunyitikana tene nikitu na James Wajiko James Wajiko karibu sana guku ithu tutikoragwo na ihoro ithu twina njenga watu na tuhana ithu ndo gwikenera tuga gutire itathekagu ona itagethekia karibu sana thegio muno maiko njenga na tirito na no kujita ko ino TV doka de muciari tinaka kaitu todo ino Wajiko kawe muri mwa cancer no ka trito no kuma daisi to Kenyatta daisi to ikedi miaka 3 daisi kuma ida kalori na daisi no galia bado na chemotherapy kati kareki taturo hanene oiga we muciari ye muciari na nyina kireho ineho okay na mokere hamwe asa okay nikyo niyo gutumenyeria hakiria gumenyeria uguo wauga kaigana kaitu ko kamya gakera daisi kalimenya kate yake na muri mwa cancer kaitu ko geka gicagi eka na my mom eka my mom gakeiba una tugane thukuru nukoiba kaibete nda ai guo tuka he time tukita sigana mukuru agalabalabi kana kana gakwagi o agacocore to mun awibo luama wibo munde koiba munde na ta tikawaita no gene takogwa thukuru agimucoco ai tukiona hauti undu kureka twegira ruo gwika woguka twere mbeca athie Murang'a kimone sawa riu Murang'a niko Murang'a thibitari level 5 okay level 4 sorry agikomia kindu wiki imwe agitangikirwo ai mwisho aika wiki imwe gutwara tene o mugane nguru riu aheirwo rifaro aka Kenyatta kuniku akomire kuniku uambire treatment chemotherapy uritu ke chemotherapy tukero after una meto ataragi na meto tuganika nika kauda kunywa wiki imwe undu cio thire tokone aguthi eco surgery sa yo kenyua akanyua gada na akainuka ona na akaiboka ada ai ikikara baldu ndega sokoreli ona alaiba left kuona muregirwo ni cancer yake ya higo ko aiba haha uguo ta kehiga no na ungehutie ni koma kumite biu hau ni gutwa akotari kehiga na ne karaturo indo ni gatuagwo hanini riu na meri tutoibuka ari Kenyatta akoma ahwa mwana ni ahoni ibuka ni mwega ibuka ni mwega ni inuka ni athi relax wathi ku relax ai watika ninge undu cino aso no asoka ninge utatu kiru agithia Kenyatta chemotherapy ginya ndako kire surgery nugo to higwe ko nugo to higwe ndo murero ne cancer ene toriruo tomathi na mukoro wako immediate Kenyatta makomire nake admission ke gori ndio nyina ariko nyedo ntote nake tena nyina
no mutina tiga ntondo wa thino asotete ndo alino leo kahana ta kaitu ka kaitu nikaendelea ya kaitu bado no ka continue na chemotherapy ngari ya Kenyatta gari akahuruka akaheyo kindu kwendeka kindu mweri thibitari kwendeka guthika ikare a week no ni gukurigana thakame wenyewe eko thakame ithi no maka ogero thakame hena kindu gitagwo neutrophils platelets no maka ma balance torangihota gwikirwo chemotherapy icio stally balanced nekirwo surgery nekirwo akirutwo ene utwo higo emo kugo ndwe na higo emo we na higo emo thaisi riu ri ugwa gweta twenda tu okumenyana ni hindio mwe Kenyatta ri ni Ciana mo teithagia tuge he mwana Ciana teithagia most of time ningandagia mwe dawa ikaraga horo dawa kuguta mweri umwe rira wiku kana wiki wikoraga mura huthira ta mbeca cigana he wiki to akomete Kenyatta he wiki tu kuko mana 50k ngiri 50 kwira wana sister no kuringana tu no tukwire aikaraga aikiro thakame to thakame athiaga oko thakame ta utijega sorry oko thakame ethi aka video ekiro akaheyo nipoche si balance agacoka after ru agathimo thakame athimo thakame riu tugathuka buku chemotherapy nona ko egiti kido 2 weeks ni thiaga yani kiria marihiri mathia mabateire iguru no hindi atare kiro thakame ni thiaga ni ka kido a week no tuga ndu twenda kumenya ono gituha feedback ya ginya Ciana ya kiuta wira kuguta ru nire ta kiumia kimwe ri ufatara gucoka muhuko ta mbeca cigana kimone he wiki rimwe tuge rimwe joka kiru ta ngisa cigana ta 10 uguo rimwe o ta ngiri 10 iria nina ta mweri ira ta nina ta mweri tutia kindu ni cio ka mbeca nyingi no tuti kindu tugiri ta twendi kana ko hindi o kiria nyamu Ciana ni arugamirira rimwe so total cost Ciana ya kurumaga ta mbeca cigana hindi Ciana ikwira to no na medical issue macenjetie muno dikuci tuge Kenyatta dikuci macenjetie muno to ile twathia admission yo mwathia na mena maka o he concentrate fish ukariha dikuci macenjetie process ugathie wale concentrate fish wariha wacoka riha bado ugatuma ku uthio thimiro thakame uriha kashi nugo mwana etike uthike wodi kugo test no muhaka iko ici hele kutwathia direct wodi utana admito no ginya ino atadimito before to ni twathie kuria ni toro clinic just for example muthi ni go clinic yake twathie tuthia haria rorero thie ndehe joke nyume hau aira thimiro thakame ni go thakame ka ni njega na ko ni njega tutumo wodi akome okay consultation fee no yokaba cigana 1200 ngiri na magana meri test fee nayo mukarihio ke magana matano na isi ukuruta muhuko isi ni nguruta muhuko na mwana ni kumutwara ringi o mweri kana ni o mweri taruke hindi mweri ekwendeka mweri ena thina onge tau last month but one kwende abire kubleed kwa lakame kubleed lakame ndani nitaguca ndani 3 days kumumita thibitari ita kubleed lakame tukamucokia kundu kuriko torangenywa ndagikwo chemotherapy atarikitie thiko ciake kegucokia thutha hanini sawa haha mwana ajirie mukona ni bire mweciria ni no kiria ni kawaida karugendo gaka kahana atia ari na miaka igana by then na karugendo gaka kahana atia karia muri ukanginya kwirwo haya ni cancer muri oyo horo oyo atia nto urucio nto oyo no urito muno toru tuitemenya kana gwituka no kume muri muto ucio wa cancer toru twathie Kenyatta twathie na mena mukuru wako makometa mukuru wako ni mukuru wako no anjitire kado akenjira ru mwana wanyu ni cancer
nayo ngimaka githituka no ngiuga riu toru murimu uyu guka utiro gitu tungika nitwitikire until the ginya kwenda kwa Ngai nowe uwi he mundu wa mutwarire process ati riu ino ni cancer hindo mwamenyera Murang'a asa Murang'a tutiamenyire ithui o Murang'a ikimurifa igitwa rifaro tuthie Kenyatta gukinya Kenyatta gutwa admitirwo tuko nendo a process no mekinyata ni process no mwaka ugate akwa ni file to we just a new member akigata the following day ngo rathie gukora mukoroko kimuria kuhana ate kimithio twirwo ni cancer tugita maitho no ngimwe tugikate tutigote mwana ndo wa murimu tito tirekana rugendo ruru tutie gitumi gia mwana hindi we na miaka igana mwana hindi ogwiciari na kindu mwana aina kindu 6 years okay ngo gocira kinyite 6 aina 6 years riu muriria mwoka mwerwo ni cancer he mundu uri muikaria thi amwere riu ri gaka niko kagurugendo karia gathiagwo hi amwe counseling mwana ona akiaririo ta hana ko karugendo gaka gathire atia tuge atiri mwana hindi ogwiciara ndo iniki mwana angehotio kwario toru ti mundu ura mwana ucio hindi ai mundu very young muno miaka 6 ya me mundu very young ndaremenya tonona hindi mendo methaicagi ni hindi akora moraini uguo na hindi ndamenyaga ona agikoma ku gitari-ini ndamenyaga no bata ni kunywa akanywa chemotherapy iyo akainuka agacoka no hindi ya chemotherapy ni ikaraga muno thibitari taro kwiri acuthaga kindu mieri 3 me hindi acuthaga mieri 3 riu nekakuna ruma hindi mwekara mukoro wako ni acuthaga kindu mieri 3 hari mundu uri uka amunyite guoko akwire ati muthuri karugendo gaka rio tinyuinyuika ni ukwena ciana ingi cigana ona ki unugo kuhana he mundu uri kwariria he mundu uri kuhe mataro he mundu uri aririo na mukuru wako eto tukehirio tutionie time ya kwario ni mundu twatuhutie no murimu ucio watuhutie ni twagagaire muno toruni na metu twero tonago giku cancer moigo ni cancer ito nago gikuo tutionaga tatugikinya tukinyite kana moitu sono kwa mugima kana okoro thaicare hari nyaruke na miaka 9 kaitu kana miaka 9 kaitu kana miaka 9 ni tugucoka nginya riria muri coka mukorane na faraja na ni makinya mariku ukinyithitio na ni uri coka waririo na aciari aria marekora hatikaine teno ona guku gwitu tuliona some parents umwe witu ora luzire mwana ni leukemia o guku kwa bicino itu kuguna ni ukuona mitaratara iria iragererwo roreri witu mweri wa September ukoragwo we global month for cancer awareness na muno makiria cancer awareness ya ciana na kurerikana in average ni juni gutwira ati kwina cases annually 32,000 o mwaka cia ciana iria irakorwo diagnose na murimu wa cancer murimu uria na guturero ni common muno thiini wa cancer ya ciana ni leukemia ta tutware muthuri uhoro wa karugendo gaka ga murimu ugwitwo cancer nigwa o mero ni cancer hatiri undungi monire gikuo 3 years down the line kana kale okuo miaka 9 riu itu mwana ri okuo no arathie kimo ciake no areka na ngwiciria riria auma ni aracoka thukuru asa thukuru tuge thukuru ni athie kwa kugagaya to thai ni tuge tuta thukuru ni agagaire matha iciru mwana ciru ge mutwara utu kagema na matha iciru ge twara mwana tocio thukuru gicagi to no arithie ngongo ciganona no arithie ngongo ciganona na icitoce ona ni haria ni jagire pesa nona no mene process mesagi uno mesagi no process mwana ngumutwara athia huruke joke ndirethe fia bado ndemugire acoke Kenyatta kiriku to no mweri no mweri ona no mwaka direct cost kugo murokange masore utranoka kore murokange makari no akuheririe Kenyatta ni kana Nairobi lu ikarana kana gako kana yakite hena mundu igonize muno mucokeria ngatho hena ndagitari wa Kenyatta
akagwo kuu Kenyatta gwa clinic nyo ira kaire tukau ani ta aikaga na kole mwede kauma kuu Kenyatta tonona ino ni process tunatuikia toikana ko ko denyika dikihota toikana ko denyika nego tawo ni kuhasura nona na mwana shine da balanced diet no balanced diet no nayo nona hena kile deire sorry no to guka to gucha hena karuka no gaje gatwage yokinya so ni atia wekaga ni atia wekaga go tawo nyama kemo kunu kugua miligo imwe na turore na sifaro okay oiga aremetwo nĩ gũthiĩ cukuru tondũ rĩu mbeca nĩ cikiagire ati runa mbeca nĩ ũndũ wa mũrimũ tondũ wa mũrimũ kwa andũ a instance ya Kenya tarũ nona thukuru tondũ na gũthiĩ o mweri ũmwe nĩ mukugate mwana nyaoka mũndũ agathoma wiki ĩmwe mũkamũcokia Nairobi no nĩ ka process rĩu kairĩtu gaku nĩ kamenyete kena cancer rĩu tuge atĩrĩrĩ nĩtuge nĩ moĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩikare Kenyatta thaa ici no gĩikara Kenyika gĩtũgĩikara Kenyika Kenyatta nona nĩ ma ward ya ciana biyo kuma meka mũgwanja hena ward nene kwa Kenyatta kũ mwana ũcio nĩ akwĩraga yani tuge gũtirĩ ũndũ matwarĩra ciana icio tondũ akĩrĩ na iria ingĩ kũ na iria ingĩ kũ mũndũ wĩtwo woe kũrĩa Nyamakema nĩko Nyamakema mũndũ wĩtwo Nyokabi twana naye kaingĩ mũno tũnyitĩre mũthuri ũguoko Nyokabi nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera na fraternity yothe ya Nyamakema kũu Nyamakema kũrĩa ka mũkonji andũ aitũ tuere itu mwanake ũyũ tuere mũthuri ũyũ tũe tũmeraga andũ arĩa mera kũnjenga tuga nĩ itonga ikomereire ikoragwo itonga ikomereire koguo tũteithĩrie mũno tũmwanake ũyũ angĩhota kwĩrũgamia ũcio makĩigua rũgano he kĩũria wakorwo worio nĩ Mike makome ũhoro wa cancer na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ona kũgĩa na ũcamba ũcio tondũ ti arũme aingĩ mangĩũka haha ona kwaria freely na nĩ njũĩ nĩ ũrakĩ encourage aciari angĩ na andũ angĩ me situations iteyo tondũ ukiwakilishite Mukenya wa kawaida kũrĩa Nyamakema hustling na kĩ no rĩu nĩ ta kuga ũhoro wa cancer ũhutagia kila mtu ũhutagia kana nĩ aremi kana nĩ hustlers kana nĩ itonga kana no ndũĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ cancer ya ciana tu tukona cases 3,200 per year roughly na icio nĩ iria tũĩ kana iria cithuthurĩtio ikamenyeka biũ ĩno nĩ cancer ya kana nĩ ya higo kana nĩ ya thakame kana nĩ ya maitho icio nĩ iria ithuthuretio ikamenyeka no igua uyu wa mwana arwarire na kuria gicagi kuria muciĩ Kangima kuria angĩ marĩ kũraihu mũno na thibitarĩ nene ingĩhota gũthuthuria ũhoro wa cancer nĩ ta kuga rĩngĩ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ikuaga itekũmenyeka nĩ cancer ũguo tũkwaragia hau mbere atĩ nĩ kũrĩ cases nyingĩ mũno ingĩkoragwo itamenyeka rĩngĩ mwana nĩ manogirio nĩ gũthiĩ thibitarĩ magathiĩ ka health center karĩa ke hakuhĩ nao magathiĩ makerwo magathondekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe no rĩngĩ ona marigĩtarĩ matireciria atĩ mwana ũyũ no akorwo na cancer he kĩndũ twĩtaga index of suspicion atĩ mwana ũyũ wĩ ndagĩtarĩ nĩ wareherwo maita merĩ matatũ ena ũimbo ta ũcio mwana ũcio arĩ naguo agathondekwo typhoid agathondekwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo suspicion atĩ he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩo gĩtũmi gĩa kuga atĩ ona ũtuĩka nĩ twĩ cases makĩria ma 3,000 per year nĩ ta kuga harĩ angĩ matamenyekaga mena cancer nĩ njũĩ andũ nĩ marathiĩ makĩgĩa na ũmenyo toguo mũtũrũgamĩrĩire Royal Media Services wa kũmenyithia andũ atĩ cancer thĩinĩ wa ciana nĩ yonekaga na ũcio arĩ wa mĩaka 6 kũrĩ ciana cia inyihĩire mwaka ũmwe cia mĩeri cigĩaga na cancer koguo cancer ndiũĩ mĩaka mwana no akorwo na mĩeri 2 ena mĩeri 6 ena mĩaka 3 whatever koguo nĩ tuona nĩ ũrathiĩ ũkĩingĩhaga ona gũtuĩka no tũrathiĩ ona ũmenyo no ũragĩa no tũtirĩ tũrakinya harĩ aho tondũ
thĩinĩ wa mabũrũri ta ũyũ witũ wa Kenya na marĩa mangĩ marakũra marĩa tuga low and middle income countries harĩ ciana 10 iria cimenyekaga cina cancer we lose 8 takuga harĩ 10 tuhonokagia o 2 harĩ ciana 10 nona that is just about 20%. No, you no more lucky. Exactly. That is the 20% survive. Hari ciana 10 wako turahonokia icingi. No ngithi mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ma Rũraya, America, Europe, Australia, mabũrũri ta macio mahonokagia ciana 9 harĩ 10. Tondu cancer thĩinĩ wa ciana ĩrespondaga mĩthondekanĩre ĩrĩa ĩrĩ kuo. Cancer thĩinĩ wa ciana nĩ respondaga very well. Muno na gũkĩra harĩ andũ agima. Ciana nĩ respondaga very well. Kũrĩ treatment. Mwana ũcio nĩ aheo dawa, nĩ aheo radiotherapy na maũndũ marĩa mangĩ mabatio no ngo nĩ operation na ti cancer ciothe ciĩkagwo operation. Ciana nĩ respondaga wega gũkĩra andũ agima. Na rĩu gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ nĩ ciana icio turaiga 8 harĩ 10 nĩ cirakorwo ikĩhotwo nĩ ũhoro wa cancer nĩ ta kuga mĩthondekanĩre ĩrĩ na goro mũno ona gũtuĩka Ciana ĩranyita itemi gũcoka mũhuko mĩthondekanĩre-inĩ maũndũ marĩa mũciari kana ũrĩa ũrarora mwana egũcoka mũhuko nĩ maingĩ mũno harĩ ũhoro wa test nyingĩ mũno ciĩkuo mwana abataraga cia thakame cia mbica na maũndũ ta macio itarũgamĩrĩirwo nĩ SHA. No nginya mũciari acoke mũhuko akinya harĩa ambe arihe ũraigua gĩtwo consultation mbeca cia kuona rĩgĩtarĩ ũngĩnyitithania mbeca icio mahũthĩro marĩa meho nĩ maingĩ mũno. Harĩ dawa kwandĩkĩrwo ituĩke rĩngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya thirikari dawa ĩyo ndĩrĩ ku na hatirĩ na mũthuri no akwĩre hatirĩ mũciari ũtwara mwana thibitarĩ akerwo dawa ciothe ciekuo harĩ dawa ĩrĩtuĩka ndĩrĩho at any one time. Kwĩrwo ici ithatũ ciĩho no ici igĩrĩ ũthiĩ ũgũre na kũunja waimagara hatirĩ handũ hacie gũkũrũgamĩrĩra teyo araiga Neupogen dawa ta icio kuneo karatathi athiĩ bange acoke acoke mũhuko ukona thĩinĩ wa mweri mũciari nĩ arahũthĩra ona 60,000 ona makĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara mbeca nĩgetha mwana ahote gũthondekwo. Ciana igũkĩrũgamĩrĩra athiĩ admission na tũmaũndũ ta macio no ĩranyita itemi reke tuge tũtiraiga atĩ ndĩrĩ handũ ĩrũgamĩrĩire no ningĩ no twende ũhoro wa SHA ũrorwo rĩngĩ nĩgetha mũrwaru atwarwo thibitarĩ agakorwo aneana kandi kana namba ya SHA ndarĩ kĩndũ kĩngĩ gũtũma eke atĩa acoke mũhuko. Tondũ rĩu rĩrĩa waneo karatathi ũkagũre dawa rĩ na ndũrĩ na mbeca rĩ ũgũthiĩ rĩngĩ ũgacoka thibitarĩ thutha wa mweri ũmwe mũrimũ ndwetereire mũrimũ ndũĩ atĩ thire gwetha dawa mũrimũ no ũrathiĩ na no ũrakũra rĩu by the time mũciari acoke thibitarĩ kaĩ wathire kũ ndathire gwetha mbeca rĩngĩ nĩ mĩeri 2 mũrimũ ũcio ndũrĩ harĩa warĩ tondũ mũrimũ wa cancer ũkoragwo ũhutĩtie cells ũthiaga na mbere na gwĩka atĩa na gũkũra na cells thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ithiaga na mbere na kũdivide koguo mũrimũ ndũngĩhota gweterera nĩkĩo tũrona ciana rĩngĩ lose that battle nĩ gũkorwo mĩthondekanĩre harĩ ona na thigithigi hau ya gũkorwo thiĩ ũkagũre dawa thiĩ wĩke test ĩno ũracoka mũhuko na rĩngĩ tũbeca tũrĩa mũciari ũcio arona athiĩ kũrĩmia kana athiĩ ogone athiĩ akahacu karĩa athiaga rĩngĩ arona rĩngĩ 5 o mũthenya kana 1,000 o mũthenya nĩcio nyũmba nĩcio arĩrĩa ucoke wĩcirie ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ very lucky no kone egũkũ Nairobi kũrĩ mũndũ tumagwo oke athondekwo gũkũ Nairobi kana thibitarĩ ici nene wakorwo utumĩtwo kuma na manga ndũrĩ wakinya Nairobi ndũrĩ mũndũ Nairobi utuĩke nĩ ũrĩheagwo radiotherapy o mũthenya ũrĩkomaga kũ ũkũrora nakũ umero itugito ukage ai waki mũndũ werwo ũguo kaigua rĩu rĩ niĩ reke njokererie tondũ ndihota na warũrwo view kona ndeka atĩa
ndehota koguo kwe challenges nyingi muno na gukorwo ona andu ona matiramenya kana ni cancer matiretekia ni cancer tondu ru nona awona utuika ni mahurirwo ni uhoro ucio muno ri ni metikirire kuri andu meragwo ringi mundu akaigana ke tucoke na mucia ngahemburi itaritwo ngabundare mugure ngake kuri tuthianga mahohe mundu uraigirira andu moko ngana ku kuri nge megucoka ngatuthie tukanywe dawa ngaciake he muthuri na guko ngako girigiri urathondekana muno no igwe riu ukaigua ngamathia kugweta gorori undo you know riu maundu ta macio ri murwaru agathiururuka agicoka ningi thibitari murimo ni wikire atia nyunenahire riu bare yo gakuona ni nene tondu na dawa iria kuthira ni cia goro koguo uko tukira andu maundu ma ni undu very important na kwira ona aciari undu ona ha mwana ni aiba handu ni ara breed very easily thakami oguo ni aragia na to injuries tutaraereweka rege especially na teenagers ciana ta icio rege mekuhura muvira ni agwa ukona ni uneka kuguru kana ni neka ihindi ukarigwo warora ukona injury te ndiagiriwe ukorwo igikate tondu ciana itura ihaica miti kagwa na life moves on no ringi ukona kaundu kanini ate agwire ogwa gikate akiuneka undu ucio no agirwo gutwirio na muciari na aciari mamenye kurora ciana ciao tugu ndagitari wa mbere ni muciari akorwo ni arona he kindu gitari gia kawaida eta o hanini joria kiuria kia urigitani thiini wa bururi uyu mwana akoretwo akirigitwo miaka 3 alikinya hatuigwe witagwo remission kaita alikinya ha mwana uyu wauga mavururi manaja ciana 9 hari 10 nicio hotaga gukorwo ikarigitwo no horo uyu karika ta tuhe horo wa bururi uyu mwana ararigitwo miaka 3 riu athia thibitari kimo ikoragwo ati uratwarana thia kimo almost kuma riria mwanjirie horo uyu treatment itoke koragwo hana ati muthuri tondu gutire handu turaigwa mono ni ahumuka ni kuhumuka tondu murimo wa cancer na tuge mithondekanire riu ikoragwo very individualized ikoragwo ikirorererio ngikona andu 5 mena cancer na ngikona ni cancer imwe o mundu athondekagwo kuringana na stage ya murimo wake na kuringana na uria murimo wake uhana koguo murimu de koragwo ate andu othe ni maheo panado andu othe ni maheo ki apana ni gukorwo magithondekwo kuringana na stage ya mwana ucio tariu na kwi ciana nyingi kona ni cancer ni mwe ya iria cionekaga thiini wa ciana thiini wa bururi cancer ya kidney tukwario horo wa icio ingi riu o mwana kuringana na stage harionekeire ri no igwa kuria ni athia gucocorwo na ki that was due time tondu ni agiri uko agithondekwo hario time ya kiria ati koguo kuringana na stage na kiria na ithimiria uri ironekana nikio mithondekanire yake irathie kuringana na ekuite ihinda riraihu uguo ni hakinyaga handu aituike ni arikia magithimaga makamwira riu uri ukago kliniki follow up uria njugire ciana ni respondaga very well na uko mwana ni athondeketwo miaka iyo na ni arahota ku withstand chemotherapy tondu chemotherapy ti tutawa tunini ni dawa nditu ni takuga no arathi na mbere na gwika atia na ku respond kiria kira tumataru uguo ongo ni mwana tocio na kaingi ciana ikiheo chemotherapy ona andu ngima ni tumeraga makorwo agicoka cukuru akiheo chemotherapy no akorwo exposed kuri infections tondu chemotherapy ni tuma immunity korwo igicoka thi riu hata ucoka cukuru igwe ni anjia korwo aratuhoma akorwo riu na ni ekuhotwo ni infections ona ti cancer gwikatea ikumuhota koguo mwana anyitikite na cancer na njira nguhi thiini wa bururi uyu na korwo thibitari na andu maramenya uria mareka thibitari cito ici nene cina facilities cia guthondeka murimo wa cancer thiini wa ciana ogo ni Kenyatta KU kuri MTRH ona imwe cia misheni na ispread agiko ni thibitari maramenya uria mareka mwana ni agiriwe gukorwo akiri respond tondu mithondekanire itu
tuhuthagira tuge guidelines iria ihuthagirwo mabũrũri maria mangi Oga treatment protocol. Protocols kana guidelines icio no iria ihuthikaga kuria kungi no riu challenge itu riu no igwo ringi mwana aroka murimu uthiete muno mithondekanire yake nayo igakono no meritu kuringana na stage iria murimu wonekane He kaundu wauga tungenda otheria hanini oiga mithondekanire ya guku guidelines na protocol no ta cia thi no nä kä gä tå ma andå mende gå thiä South Africa gå thiä India ta rä u njenga kwä na kambuni ndä ronire ndä rä na å ndå å ngä reka no gå twara andå ä ratangatha andå arä a mena kansa magathondekwo India ucio ndå ngä no ä yo nä the niche market ya andå niguo hokaga kå ito rä ngä nä kå igua hä ona conta protocol wakoragwo kwa ngai goro muno gukira kuria kungi waringi gwacoka watuika atere ningi njenga haria horu muno kuri ningi nao marigitari mathondekaga karaini wa mukora riu we kana toguo muthuri ti James akuonia view tona hihi nao nakuo aria mathi guthondekwo na kuria nao ni macokeria kickback mario kanyamu ni makorania njenga ni makorania mwicho wa mweri atere urandumiire arwaru igana akacokia guoko mbacho maundu maria hihi maratuma oroige treatment ya cancer ikorwo ndito maundu ta macio mekuo neke tuge miaka 15 mithiru technology iria twinayo riu tutiari nayo indo iria twinacio cia mithondekano nacio thuthuria horo wa cancer tutiari nacio andu mathia ugo ni kindu ta PET scan andu no nginya mangiathire India tondu he indo tutari nacio no riu mahinda maria turi thiini wa bururi uyu ona guko nginyo na ataramu a cancer maratirinirwo guku bururi uyu te wagota PET scan re tiga Kenyatta National Referral niko kungiri thiini wa public Kenya thiini wa Kenya ri thiini wa thibitari cia muingi ri ikuria KU no ni thiini wa private ri ciekuo tondu teheria cia private tondu mundu rathie private ni mundu ukihotete na njira ciake no thiini wa thibitari cia muingi no yo ikuo thiini wa thibitari cia muingi no ndio ngoda kwa identify atirere njenga now assume 47 counties ndagitari general ithata no ko hita kuria murangania monge tukana kana kuria kungi turungithi ha njenga ito rimwe ningi guragira hau ito ringi no uthii ukigeithagia murwaru wena ukoraga laini ukoraga ringi mundu ukahurwo PET scan kwina ndu muka guku njenga ringi thiko ta 5 akoma guku etereire ndukwena yo ni disadvantage nene muno ati bururi mugima no ha Kenya KU referral ni disadvantage niguo no ningi twambe turirikane undu umwe PET scan ni machine ya guthuthuria murimu ti ya guthondekana ni wega gu clarify ni ya guthuthuria ya kumenya uria murwaru ara respond hari mithondekanire kana kumenya haria murimu ukinyite ni ya guthuthuria ti ya guthondekana wake ti arwaru wothe mena cancer magirwo scan nire itumiria he hari it has a place not ya arwaru wothe ati murwaru wothe wina cancer no nginya kiatea eko PET scan so tungirora thini wa mithondekane niguo twagire higo ikorwo na imwe mwena wa kuria ta inyanya kana igire ta Professional General Hospital ira twa nacio tau no ugio guo igate ti andu othe no ndageria ku imagine bururi wothe mundu akirwe wento kwenda horo PET scan 47 counties kana 8 provinces ri na no machine imwe njengari hau ri hau ni twagire uko tukiro na no nginya ukenya Nairobi ringi wi Githumo kana wi Mambatha riu ni kinya tukinyete ya gukorwo ona twina PET scan no tutire turakinya hari aho thiini wa indo ta infrastructure ta PET scan nigetha igakorwo ci accessible tondu ngiko ni urabatara PET scan na wi Lamu ri no na riu no ukire Nairobi na waiting time igakorwo iki ndia kwa nethiko ona ningi ndironire ningi anga ningi warikia ri tobati ningi guka ringi uthuthurio ringi aiko no warikia radio riu PET scan ni kindu kimwe
ya uko tukire na emwe no twagire uko twina nyingi na vuruvuru no hote no we can afford as a country we need to just get serious no ne kuga ogo ni do radiotherapy ri ne gugite miaka 15 mithiru ciari ogo kunyairovi riu twina radiotherapy kuria Naikuru twina radiotherapy Garissa machine new brand new twina radiotherapy kuria Eldoret thini wa thibitari cia muingi koguo tuge tutiri haria twari na tutiri turakinya haria twagirire gukorwo thini wa mithondekanire tondu dawa ni uraigua ni irathika ukaigua murwaru ni no nginya thia kagure dawa na kuunja na maundu ta macio caye ko yarugamira indo cio mbeca cio the irie ciagirire gukorwo kana igakorwo ogo ni kaveo ya 550 ri irathira tene muno wagi gukava mwaka mugima wako githondekwo cancer ni uria igoro ikini na mieri 6 kaveo no ninete nduri kindu wathi ni depleted wathi ukerwo shade kanyamu ginya next financial year riu hau niho iregi ithuona tukaga as faraja tukaga tondu andu maitwe nyamu ne thiru nderwo ekariziumu mweri wa keri no nginya uthi na mbere riu rigi tugoka tukarugamirira murwaru mithondekane nginya shani ngiki atia coke tondu hari fund yagirire uria design etwo wani na wa deplete ri watwara hari no emergency chronic diseases fund irakurugamirira no riu hau hakoragwo na hari na gap tondu nducio ndurekika andu aitha mundu acoke muhuko kana hiyoke gikundi kuri kindu ta faraja oni uria giteithika kana gieterere nginya ninge kisha giki atia icoke koguo he maundu maingi muno magirire gwikwo thini wa bururi uyu ni ruhonge rwa ugima wa mwiri ministry ona utukana no maragire no ni investment besha iria ciagirwo gwikirwo ogo ni horo ucio wa PET scan ogo ni kuhotithia amurwaru toyu uraheo chemotherapy ngikondo ni chemotherapy agirwo kehero kumurana how level 5 how level 5 nuona hari ungi na kuria Kieni no kire Nairobi tondu Nyeri gutire radiotherapy no ngi no acokire na guku he ungi we Isiolo nuona maundu ta macio riu nimo mara contribute gukorwo ati ciana 8 hari 10 ni iraruze the but ona andu agima ona kana ni ciana kana ni andu agima so kuna challenges icio na uko andu no marathie makimenyaga na ni twagiriwo na kuria atongoria itu mugiga maundu maria mothe mureka ri cancer murenda gwika atia mwikite atia how much money are we putting here dona kya jenga sababu tutanagicoka kuri James ri akoro Ciana kuremo makomire faraja vuko hotate ithui tunyita na handu haria tuikagiriria ni handu hani na riri no faraja ka the organization thini wa bururi uyu iri na support group teo utoguo mureka ithui ketuge gikundi gitu nikio kia mwanya thini wa uko ati nitugeragia kunyitirira itu akiuga ati tutigugikara oguo tukiugia ati neguo ukihana uria tota kurugama nake ta muthuri uyu kana ari angi tugagika our part arwaru re moka kuri ithui ni andu ningi muno riu aria tunyitagirira ni andu ni anini muno no twende kunyitirira aingi no akiguo na mirigo tusikire na bottomless pit no ningi twakiuga these are our people these are fellow Kenyans haria tukuhota twiki atia mukageria tugakigeria nigetha ona tukiuria ongo ni thirikari itu iteithie ona mangituri nyu ni atia mureka ri twake we are able to support is a drop in the ocean at James ugiuga atia oiga mwana ona korodo ina mbeca cia kumuthomiria jaga na andu maraitio muno namba yake wichia tutanarikia aiko ina namba gucana tuko tukinyana namba yaku James ndugo kama tha meri uinuki ora ugo no nginya ugaithi guturathimithie twina jenga makinya tukinya twakuneana kuria arataitũ na kuria teke tukuria kiuria personal no twetike ndu giukire njukire ni ndiga utwikaga atiriri ati murimu to uri ngi woka kana murimu oro wothe mucie woka aciari eri magatigana your mom one ugeba kumwira atia
na riri gukorwo wita muciari umwe uragerera maundu ta maya ri na to muciari muciari wa mundurume akirera kairitu nduge ni kairitu kairitu your experience okay mundu agera rugero rwa ndwari ndema ni rugero rito muno na tough mathina nugire kaga muno tuna mu to tu ijira tu kairitu tuna ngembeire Kenyatta ntothia na arata tukathiaga gukora kaitu kariku bica timu luge njira tu ucio tugathie tire ajete manogire tuna kaitu rimwe ni kanjira takona kaitu ke ginya namba ko off head ko hala thimo ka hora baba utakuja ngambia nitakuja kena thimo na mahoya ku ward na mahoya baba utakuja ngambia igia uka matha ndikia nengo igia uka najua baba ulikosa fare wewe ulindanganya sana ulikosa fare ngokea riu ngokate toni process no mwaka continue ataka pia gugo ni mone go thimu kate tuge akomete wiki ni dia maita matatu mana unaona muthita dia muno ni sade ga relax unaona tunona wewe no mwaka di committee ni mwenyewe di kalore tora ukala ni akujuria kiuria unaona thaici turaria nawe ri nduge Kenyatta thaici kamire gacoka mande gacoka mande admission gathika komeregi no gagacokia kama gacoka na nas nini gagacokia nasi athia ingisero nasi ni athia kunjerera line tokwa Kenyatta kwina process toigithie kiroko kudima kindu thaa 11 cia hwaini ni process no muhaka muthisha ena kana gwetikia admission muthi mutwaro wodi file ciruto no neka process share ndiokire tene no ambiririe treatment na NHIF ndabire treatment na NHIF kato compare gatagati-ini ka NHIF na share nile kwari kwega nego ni NHIF ugiuge shock process ya NHIF ya hana gate process ya NHIF hidio tu hidio ya leja ona kodi hothe hidi inene todo yokie kindu mweri wa moja nuge itiwe ingelia sha ni tugona NHIF kwende ya ina gerena to maundu ma kubu chemotherapy mali to muno turuthia kubu chemotherapy message ka gucoka ya gucoka ndungi adimito ti kwa adimito wandu githondekwo kiria kule no muhaka tu ohanini tu no hindi ya NHIF ugiathire kuria wa adimito message ya kuingira mabe utara pesa kashi hapo atata mabe utara pesa kashi message ukeni na wiki wali ro athibitari ya Kenyatta besa cia bagi gutalirwo okondo activated kana message ndeigirire hindi mwa admit ikatokeru dawa kana wauga chemotherapy session tacigana tu session nie tu cia adia ni thatu he wiki anywa thiko thatu NHIF ni arugamagirira hindi ni arugamagirira no yakurugamagirira biaci kana kukwira arugamagirira dana arugamagirira no biaci arugamagirira hindi sha thaici sha tu ni arugamagirira no kiri tago memo ni bisa no na biaci arabatarania ri bisa abatarania taru aigika tu anyu chemotherapy tu after 1 month agathi kahuro bisa ya abdominal akona korea hana yo gathi hede yo ruwa tukora mali percent okero nyamo no patie kore habi biaci gano nonaga kena mwihoko kaire tu kena mwihoko tona nyuete rigucia ni handu hanene muno tokai tukwire kanyuite chemotherapy ni thukagia mundu muno njuere ndwara kaire tu rigucia tha ici ni kare njuere toigua tu njuere meraga nona haha ugu guko tiko gaito tiko njuere nemo tuna tha ici tu gatihurukite tu tucemera command atire njuere ndia yatekia kumerani ya merete tene ndari njuere kiogo tuno ya jiru ajaba ni labda nyole tona gikata tagikara ata na kofia ona kimo Kenyatta ko ni da discharge ama kekere kofia so ni psychological ona igofia ndagithie ona guta kofia mbere ya andu agenda nonaga gakimena asa kaitu nikendete muno
na maragerio no kwenda kumenya psychological help both yake na ya mwana you know mathiaga ate nä nä gå tå he icio cia psychological help nä ngwenda again gå coka kå igua story no kana gaka ugaru karaikara na one of the nurses akoya magaikarania aikara ko toru no una medic gatigota kuma ndigatware gicagi no ni process na process tu bado ni ndo aginya balance diet tu na mwana to gimutwa mukuru wako na mena ngimenya balance diet tu mo doctor ni ajira gataru thakama ko ithi ena da akaheaga ni wagicoka kuria thakama ko sawa tu na gicagi mukonia thia murugira ngima nona daga mukono aga itumbe tugo no gicagi no kubaro ko na mathina no mwana sigo ni nyacoke no thakame ko bado ithi nona athi urete coka athi kam provider rimwe akamuhe kindu to ni matumbia akamuhe nona kamuhe kindu kia yatu mwili wake ikiate nona uko wina hinya mwili wake niguo tuikerie ri nyina arenda kumenya uria kairitu kahana tuge nyina ugitere mwe aikoma na ko thiku cigana nona ira hiro discharge thio mwili ndari acoka nona ne kuhoragira ukuri uria kahana nyasa ina gucio na haria gucio ni ahikire ta kitabu tuikiria tabarira yake muri katuikiria Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Award iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy, guko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area, mairi emaria, neighbor ri yaria, kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582. Kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811*380# noririkane inoro niguo mucii wa ini othe.
After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uga waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ ino mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. We nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ndona na kũrĩa kũndũ gwĩtwo YouTube andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire na makauga Faraja congratulations nĩ wĩra mwega mũraruta nĩ rĩmwe na kĩrĩa nĩ Saturday tondo nĩguo twĩna mambura mũndũ ndona akiuga sato ni sato twenda othe moke unacio nyama kĩmacio tũkugaga gũkũ mambura tota gũcia nĩ ndoba tũka kũrĩa ta twĩre nĩkĩ mũthenya ũcio rĩ tũgakorwo twĩna walk okay mũndũ ũrakĩigua na mwana agĩteng'ere ya 20 tutikitoria tunajenga 21 kilometers huona ya 5 kilometers no kau mutirie kiremo na ya 10 kilometers aberia 21 21 kilometers tukaje haria muguga karo kuria gwitagwo kari tudona twaje thinashara na nuthu ya 21 kuri anake na ndio maregistrate muno kuri ya 10 kilometers ikajia thaa imwe na 5 kilometers yaje thaa 2 na nuthu na gitumi gya gukona wokuo ni kuriza awareness kana kumenyithia kurugama na andu aria maraface mena challenge ino ya uko no horo wa cancer thiini wa ciana tondu ni mweri wa kurumbuia cancer thiini wa ciana muke muri family muri ikundi cia biashara ta andu acio nyama kimana ni andu ega na aria angi othe tuhuana Kenya tuge muthenya wa muthi turarugama na ciana iria ikoragwo na murimu wa cancer ningi ona guka wo kana nginya kwena ithano ni ngwena ta ndaiga 10 na 21 ni ngwenda ya ithano eho nekajia thaigiri na nuthu please ai chone jagale ithano na nduraru ati wenyere ati ihenya nene ono guka guthoitha kuu no ki oringi cia ngutindo hau ngithoitha tu ugiukia kiugani muthi ngurugama nao ningi ona waiguo na guthie gwithoitha no kwega thiini for your own health twiraga andu othe ona gutare na wote mundu ni agire gwika atia uthi na maguru ma ku register na kendo ni ku register nigetha twakiona kanyamu ga gwika atia ga gutuhotithia program iria tukoragwo nacio thiini wa mathibitari manene mathondeka mirimo ya cancer thiini wa ciana wa register na 2500 ni ukorwo nyitirite tunyitiriire no register thiini wa website itu no ukiona muthenya ucio ngikiuga ndiraiguitie horo ucio ni ngoka no ukewike atia no ugiukiona register hau thiini wa rurenda rwitu kana ugiko report ya gukinyira ritu goka uheo t-shirt tondu mbeca icio muno ni cia gututeithia kuruta wira uria turutaga ciana ta icio na ni he kiuria gikuritio horo wa psychological help he program tukoragwo nacio ya guci keep busy no guo mwana ringi ne uko thibitari miaka mieri 3
mwana ucio to guikara hau agithiciaria horo wa kemo acina ni ciana njugi muno wahota uthii hau tiete cie hau atikirite cihoreire kana ciina kieha ikoragwo ku igituha no akwire ikoragwo ikeneta muno gikeno thiini wa mwathani ikoragwo ikeneta muno tiete ne ciana uyu ikora ati ciithikeire itigwa na andu agima no tatwana tatura tungi no tatwana taturia tungi taru mungioka every Friday ni tukorwo na program every Friday na turaga andu no mo join ya gucithomithio horo wa gucora uhoro wa gutuma ko thivitari thivitari thiini wa Faraja kuko nako tukoragwo guku Kenyatta kuria MTRH Eldoret ona guku KU tuthiaga Wednesdays rifaro eno muthenya wa gatatu tuthiaga tugakona mahinda ma gucithomithia gucora hari gikundi turutaga wira nakyo gigatuhe artist ciana iko ungiona wira uri irutaga muthenya wa work Jumamothi nitugakona ka exhibition gakuonania wira uri irutaga koguo ti ati ciko ciana itihua na andu agima tutwana tugakorwo kuo tumwe ciana ni undu wa mithondeka kire itigakorwo kuria no wira wao ni tuonanie no display koguo gukorwo ikiruta uhoro wa gucora gukorwo wa gutuma ni uhoro wa gucokia meciria thiini wa a meaningful activity mwana ndako atithikeire so mwako na program go ni music therapy mwamarehera gita tondu Jumatatu ni tukoragwo na therapy teyo ciuka no kugoca itiri no horo na riu iyo ni njira imwe ya gwika atia ya meciria ya tondu ni is therapeutic ni tukona program ya aciari tondu ni twariganwo he ciana ikoragwo ku ikomete na aciari na muciari ucio ti murwaru muciari ucio mwana wake hau mieri 2 kana mweri mugima no nake uko aikarite hau athikeire na meciria mwana wakwa kanyitirwo niki koguo ni twika support group na aciari acio tondu ningi ungikia kumunyitirira ri murumbuye mwana agithondekwo na agirere nake muciari atigwo meciria mekete atia koguo no nginya mukorwo na program ya kumarehe hamwe mugahota kumatara na kumuhotithia kuona uhoro uyu ina positive we ati mwana ucio tikorogwa rogetwa gati ti kerumi kana ki mwana ucio arwarite ta ciana ingire waraga thiini wa bururi kana thiini wa thi na ni murimu thondekagwo no kagira koguo programs icio cia emotional support cia uko muciari toyu na ari ange me wodi ni marona matiria ike tondu gwiciria muthuri uyu T James ni ndio na andu a Faraja mundu ni amonaga ku wodi makimanyite ni bakuru muthondeka kansa to kero therapy na radio na surgery he maundu mangi muno macio ma meciria gukorwo ati ni uraheo dawa no nginya ona mental health yaku yiki atia irumbuyo betho jenga ni turerorwo muno anga ni muno nitukire emotional hari andu nguragira mucere makoragwo haria Sagana town ndo atokwa muri wa Kang'ara hari andu ngeragira ha Jambi pure bishori rice na association ya tumia ari othe no na hufara yo othe marauga ati ona ne magoka kuria Sagana na hihi gucirio tukithia na mbere jenga no ukiwe kana nake mundu tangehota higukiuma Sagana na nenda gu support work hi nake agekorwo agekata marauga tondu matikihota 21 mangehota 10 kilometers ni jenga da identify 5 ni horo aguthithia cia ndende guthikora toga 5 ni kega na he andu kugwetete Jabaira he andu gwetire muiguaga uyu ni rwate kwimburie tekirwa ngatia gweta tangota thinjirwo ngagicogokeirwo ngagwathire atia tatwire na kwa mucie na kuria andu mamenya na kwamenyekana mwana ni murwaru na kwana atia andu nao mari kuoya atia aria murigicaneirio na aria nginya ringi murutaira nao kuria gicagi nitugi andu ni tuwe tugithi kuguta Murang'a andu matiamenyagwo na hanini murimu wamenyekeire Nairobi tonu gutabia gwicirio uria tungihothania mbeca toni hede ya mbere na NHIF hede ya mbere Murang'a diari onaki rure Murang'a nugu ndagatire kadi na isitoshe ndathie
kule kile utide ya hewa minimum ya kete mieli ni wote ko utawira hizo tiari todika na tu akimamanga akiona ambulance yo gusi alihirie ngiri 10 rifaro kuma Murang'a nginya Kenyatta niguo ndera mukuru wakwa mukiugire kamugikira matatu togucia gucia mang'ana mai ya kedu totie kedu 70k nto regi 70 na ni dio tali na tukudora kwa athondeko kutukudora kwa athondeko no tuta heo tetereia ninga mwana irathi kugamora geru rumwe murenda atia tondu mutiranjira hora mwana tukego no nguruthi mudu muco nugo maugiru aheo rifaro githii Kenyatta mugo makemenya no tukiru ni cancer ndio twanyitania na andu muno hindi ya kosa hindi ya mbere ndo muri mucio na andu maigo muri mode matukira muno tutire na niguo ndoragia cucu onako ndaicio ari o moyo niguo ndamaucucu kei tugukorwo na kiundu guku tukinji niguo thi tukimenya ni atia to ni uthinire muno ni thinire muno kwagaga to mundu tigagia mbeca no kaundu njenga tukwendaga ndukore mwanageria kurania kana indo twanora amamaguo tunaigua andu coguo no amuria ndamuria ndimu ya tiriri enie gathina piu ni rwa murimu uyu tondu murimu ni urengeririe muno na niguo goko niwe ni nie tondu me thaici guti mundu ingihoka thaici no tukirekaria tukomba gukumiriria tukirekaria kiburiri ndukoe ikibundo gitu no thie na mbere no niguo ndeyuragia tiriri niguo ndoririe akijasa na kuria mamu wakiumite ngimoria eri mukona na murimu uyu mugitutherere kana kiundu hihi kana hihi mutumia waku aneuria marakara make kuma gwaku ta marehire thina asa maraka matikire thina to twatiganie tene otena kaire tu twatiganie nie nake na kahi tori na kahi mari eri kai tuko kanini kai tuko ka second born so we na kahi no kahi gatina thina asa kahi gatina thina na kali omusi kahi thaici kathie grade 6 kahi kako ekana mukura kwa gicagi kathi grade 6 thaici kahi wabere twambe tukwire congratulations tiario maingi metekagira gutwika single parents so congratulations ni undu wa guketuka ha psychological help uteithio kimeciria wana ikario the faraja mana goikaria the kwi handu we na mwana waku mwana ikario mukaririo ni muthiete gathabari gaka gukorwo hena mundu urakwe psychological help kana kirira gya guteithia kimeciria nitu tutanambiriria thabarĩ yake yandambia thabarĩ ya Kenyatta atogio kumenya no Kenyatta nemoke kujara mundu wanjirite mbere yo kinjira no andu metagwo Faraja ngemwa ndioi akege kudaliria no uthi hakakani gucio muko kani yuna hakani hakuhi na mpisha hakani we background kimwe akege na handu hetaga hakani no ngithio no maguteithie no mataririe hamwambitie nginya hamukinye kimwe riu ni agwika kama thibitari tona na utoro no thabari mario kama ndaririe ni gutwanyitania nao make my process no make jigua psychological thini wa Faraja mwena point ya kumateithia kimeciria mwana ni ndaigua riu ni murake matwarira painters aciaria nao ona aciari riria ciana ciraruta wira ucio wa those activities cia kumateithia tukoragwo na aciari keheri-ini ciana ciena aria makoragwo makimarora kuma Faraja staff na volunteers tukoragwo na volunteers na aciari makona andu aria ataramu uhoro wa meciria neo psychologists akumaikaria thi na kumahotithia tondu kuria aciari o muciari akoragwo na stage yake thiini wa rugendo ruru kuria aciari makinyite handu magetikira uria uhana na makome very positive kuria aria marajia ni hindi mwana aramenyekire koguo tukamarehe hamwe nigetha mahote kuheana encouragement urenda kuga mumayaga ithenya ria kwaria kwiyaria
kuiturura experiences no ni maratongorio ni expert to kwaria ndeto uguo he expert urahota kumonia haria mari na kumahotithia thiini wa meciria tuga building resilience kuhotithia muciari ucio gukorwo maundu maria mothe mangimukora ni ekuhota gukorwo na meciria mekumuhotithia gutua matua mega iguru ria mwana tondu mwana niwe muciari niwe heanaga consent ya maundu mothe na muciari ucio kamuhotithia ona gukorwo ati ni aramenya ni arahota gukorwo na sources cia information which are accurate tondu no igwo ringi muciari atakuheo maundu maingi muno ni arerwa ngane he na WhatsApp group he ka message karokire karaiga wikayu na tigana ina kemo whatever maundu makugutuma muciari ucio eki ati meciria kwagaga agage meciria tondu wa maundu mari arona na tondu ni muciari na arenda the best for the child arenda mwana wake ahoneri ahota gukwa githikeria maundu maingi muno riu tukimarehe thiini wa gikundi ni kumahotithia kumonithia ati mithondekere iria maraheo niyo yagiriire na tondu kuri ciana iria survive wa monithia kuri ciana iria ithondeketwo na igeka atia na ikahona yes tatwire hindi yo moka thibitari me thibitari tondu aciari ingiri kuri ciana ci kuria thibitari cie nyike no ni kuri nyingi muno ikoragwo na aciari kuri ciana ikoragwo aciari riu tigata James makwire ngoro magicitiga ni kuhana uguo kona ciana kuri ciana ci thibitari cie ciki tondu niguo hi mivango ya mithondekanire yao ihana yo ko mwana ucio uri arathondekwo ndagiri guikara na aciari which is fine kuri aya makoragwo magagite nginya ugakorwo nduramenya umuthi wakora ithe umuthi wakora muiretu wa wira umuthi wakora tatawe ukona he undu ureka atia he undu urathie na mbere na no understand tondu ringi ni rugendo ruraihu no igwo muciari ringi uko thibitari mieri 3 muciari ucio ringi agikorwo ekawira arutaga ringi endagia mandathi kana ruga njugu karanga kana hihagia bembe kana endagia ndunyu no igwo wira ucio ndangiruta ogo ni mwana to ucio ringi ari cukuru na ni ekaga wega gukorwo guthie thibitari maita macio maingi mone ni arikania na cukuru muciari ucio nake ni anoga ona meciria kuria ngene depressed it's very depressing emotional disorder ni maundu tamacio mekuo na murimu wa cancer na ndiukana ni ukorwo wahutio nduhutagia o murwaru e wiki uhutagia family yothe na tondu ni murimu wa gwitia ri uhoro wa besha wa gwitia besha test ino he besha irendeka he ikina maundu tamacio ati ogone muciari toyu ona gathimu gagiuka akamenya aretio he test irendeka kana athie thibitari akerwo ndagitari ni mekwenda gukwariria ukamenya ukahiukanda tondu rerwo he test evatie na shadirariha irenda 16,000 irenda 27,000 no igwe riu ti undu ukuvangire tondu gutire mundu ukoragwo avangire murimu riu meciria ma mundu tocio makavoya mundu ucio ona no netoro ora kiuria giako kiuma riri njeka ni mohotaga gukorwo muna ruhonge rwa co-insurance kumehereria medical predators no gukuru guku andu aganu muno atirigi kuona mundu ukuona mwana wa James bwiciria na tonga alikane broti yake githora welikane ing'ang'i nyingi muno ino guku toguta kwira andu ni maro ya andu acha ati ehera Kenyatta ehera ki ukagutware India tuna package no ati riuri andu aya ni mwake ma support no ni mukana kumairigira tugeragia kumatara na ni ona hi ona aria stakeholders ya gitogi uteithania ona thirikari egwe oho tondu uguo waiga kwina ing'ang'i nyingi muno andu aganu reke ngwire tondu wata kuigwa besha iria mundu ahuthirite na maundu ta macio rathie kenderio anga mututu wake na ivo cieke na tio besha nyingi muno kuigwa tiri muringi ne ringi kana ona nishoka
ane ivu kaithano age bagitwara gona kuchaka hora magitwara etiguo maundu maria meku ni maundu mena magigi kuri bauta kuri treatment ino makero riu uka tukwenda kuingata daimono kuri hindi James ro atwara mwana kero irio mari ku James oyakinya miaka 3 ri ni mari ku yoneire guku bururi uyu ni tuge hakwa ndire ati ni mundu ati to mundu he mundu ajete ati no de mundu Kenyatta ndimutware thibitari ingi nona ati ni akunya ni ndagitari kimwena ni uritangika mwana cio ringi muruta kuria turahabio ni process ya ambiririe Kenyatta na risi ingi mutania haragana nona mukwambia kujitia besa na pesa guruta kunia agutwara kuri ndagitari kana ndagitari cia miti aja miti no adia tiri nake atiarie nake ciugo igiri ni mundu ukuwe ni mundu ujui akwiraga agiguteithia kana okwenda gukuhingica andu nitae kuhingica aje ahe mwanaku aginya guci ajite na ku ndikane Bomet uto mwana guku akejira riu we atena mundu ina dawa cia miti uthethi nake uthethi na kiroko usike andu fulani guhe namba umuhurire umutarie thina wa mwana anywe dawa yo ahone no namba hino dia hurire gwere kuhingica urwathi kanitha oro yothe kanitha itwa ACK uri waima kana uri ACK ni ndo ACK bado maundu macio waigua magutuma arwaru kwaja with chronic diseases to cancer to mirimu no mirito chronic andu acio ni otuga ni maratekirwo advantage gukorwo mundu ucio no ni areyuria ciuria nyingi muno ari muciari kana na murwaru kana wina muciari waku no ko ni muthe waku kana ni maitu wanyu warwarire handu kaigua ni kwari nginya ironda cia ndira tene kwari mugambo ati kwari kamugambo riu kaigua andu marutithitio mawira maritu mena mbeca nyingi muno ni gukorwo thii murute ngemburi muthi mugura ne ukagure coguo maundu maingi maritu na no aigua no mbeca no rimwe ni mameraga marumirire maundu macio matigakorwo ningi nomo mmaene karenjaga ati gucoka na mucie hatiri handu kuringana na science iria iriku na githomo kiigie cancer ni twi mithondekanire ni twi kiria kiagirire gwikwo koguo hatiri handu murwaru akerwo ime thibitari ageke atia ageke maundu na tutige maundu ni moru no hoka uhoro wa health we can have science yes we need to stick this is what we know this is what the science says du uhoro wa guthianga kunyuanga dawa cia nakunaki no we dafatie guthie orie kashowe ari mugure ni athie ni undu wa gitumi kingi no ti uhoro wake wa murimo ti uhoro wa arute murwaru thibitari negetha mathima geke atia yes James toto kwina mundu urakwirorera ari ungirotu ni atia ungienda guteithia tondu ni njui no atuhe rugano rwaku na njui no tugukiaria muno ono horo wingi wokia tondu jenga ino ni ciacara itu na ithui mundu tukarugamia maundu maitu no wa gusupport tukuna andu ingi muno jenga maratumenyithia mena mathira macio ma murimo wa cancer na njui no gucoka tu ni mirimu iriku yo na signs and symptoms cia nifati ukurora mwana waku ungiurio tutoto gweru rigo ni bururi wothe ungienda guteithio atia tuge rimwe mbeca ni ciagaga tonta Kenyatta kimu na menu goko mune nga mbeca mako no radio muthenya wathi kwa no aga mbeca cia pesa no na goko mokaga muda wedi mwega na mundu nginyitwa nitha ndure urauga he ungienda undu ukuhota guteithia kairetu gako kairetu gako kone the future until the dead to the dead ngai no ko withu tiko to so Kenyatta ri ni gutuhote ku understand tondu jenga ni tugire twenda ku demystify ati cancer ti death sentence ina muraria na ndagitari ri ni akuhea mwihoko ina hea akwiraga ati tondu achura ne utwo higwe mwe wege ni join functioning no akwiraga ati ni hea mwihoko tondu anjira gatari ni ndi ciana nyingi muno kuhiriradia kukuri anyu ni ciana cia utwo higo na ciana cia ire muci forever cuthe two higo emo cia muci forever tondu ciana ngiya kaitu kana gatura go ciana gatitura go tondu karutirwo higo tondu no tumoro ko gwoda na mehede gakomete
ekagwo surgery ada rinda agatwaria ku theater hindi yo agakirekerio na ngetera Kenyatta kiu karekerio tono ni gurathi wikana ko wodi ni 3A 4A sorry ni ndathi wikana ko dikusiga ndikuigire gaika hu gitare na ngika hau giteini ni kuoyo ha ukoma ni gite njika giteini to itari shu cia ni jihuru ko ni wako ni gwiteithia kumuta nguo ageteithia ukira ngari ngaita gacoka gaika handu hariku to these me aumite kiria aumite dieta uti ndu agika undu no ndangiria sura fatara diaper asa we no gwiteithia tu no kumugia kirai we ne njiraga nenda gwiteithia ageteithia ngari ngamuita mathugumo gacoka hau to twarire koma tonona ajita baba maji no na mwili wake ni dry aitaga mai na me umite thieta ndungenywa nake ruga gakahari gakera we utakunywa subiri upona kwa kajigu so oiga ungihota kwirugamirira na mbeca uhota gutugata kairi tukauga utuga kairi kwa nginya hora future tonekana kage chemotherapy toneka ani mutoro wake wa thutha ugaikara urero eguthie session cigana cia chemotherapy nituge thaici so kumaida beire chemotherapy gucida agita kunyo kindu 40 no weritwo eguikara kahinda kaigana kana no nginya no uria murimu urathie murimu uria urathie to no murimu urathie to ni wega taru tukiambiriria turiragwo tu no kemo thiku cigana ona ainuke so far thaici gucia acoka mande gucia anywa out of that 4 thaici anyuite 28 no cia be cia tariru to cia mbere hindi anyuire murimu ndekire ati guti ndu acenjirie tatwire atirere no autwo higo no autwo higo no athamite kuma higo-ini no umite higo-ini ndo umite wale oistikite o hau okay no hawero ndunathirari tuone atia maroi ni dawa icio to dawa icio no unyue no mane gusirinke da gusirinke jam konu go ikete gathira gucina cells icio hindo no guterirwo kemo ni ndo gani twarikia kemo ruga kuga kwambia kemo na uhana toke bia kemo emwe out of blood 4 we chiregia no inyaithire thaici tunyuite 28 so motigetie 6 ithia kirugaga riria ati 1 2 oguo ithia kirugaga ndigana ugana igire ithia kirugaga kuruga kwenda wanyuagira mucii akiuma tau thaici ahurukite 3 weeks kuma ume na gwici athie na kindu dawa cia kunywa tugathie na kindu dawa 40 ta cia mbeca cigana tuge cia giri 70 ni dawa icio to hena cia kiria cia kwagagia kanua cia tuma gutahika kugiria utahika kwa kuya utahika no moka kwagio agatua na ndawi ici 70 no shaka na isa imwe ni rugamagirira wo koragwo kibatara ta mbeca cigana ni tuge atiri no kuringana tauri mwe hindi ya shaya rugamia tauri mwe wauga mbeca mwe no wagaga mwe ne njaga mbeca ngigiti Kenyatta ne njaga mbeca tauri no menginya mafia ne yagaga okay twenda kumenya riri we no kiage fea ona njui kwina hi andu ta koi no magicirio horo cio kuri hindu waga kuinuka na ndawa iria arabatara tondu mbeca ni ciaga imwe ndaga kuinuka nacio ndu waje ka uthia kugura na njaru iyo ciaga tawe woga 40 tiguo kuguo iria ciothe arabatara riu ena cio muci ena cio nyue ona imwe rako arikitie wagukorwo tondu wa kwaga mbeca nikio murimu ucio hihi utathirirekeire tondu wa kwaga mbeca ni process ya nyamu iyo no mbeca tigegirie tondu no umukio ona kabagi keke njuga na kabagi thole kwike Kenyatta twaciraga baadaye kane ati etu nugo jugaga na kemo ne kuthecwo cindano kemo ikira gutatwire kemo ikira gwata kemo ekagio ha mikiha-ini aita go hena mukiha weko na hena na taru no murimu ucio ni nyuite muno thakame yake ni kwaga taru twamwethaga moko mikiha ni raga ni ndu thakame to ikene anyu muno thakame muno mikiha dio nekaga ona thuku to thakame ethagwo na hinya muno to ni aga no ndihurite ndwara
asa ndwarasa yethagirwo guku ugu tiga tu njuire tiga njuire njuire unio ju ni agia kumeto mena kamunyoka yothe tothe ungimurora uguo ri ni mwana wa miaka 9 ka na miaka 9 to nake no ataraga no nduga kirugamo okay kuri ciana cia rika rĩake ciuka kumucerera mathomaga nacio kĩnyata ndũngĩtĩkĩria nĩ hinya ũndũ karehe other infections haya ndagĩka ĩmwe onokia ndagĩka ĩmwe namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ ni 0723 492 302 mĩgwate kahora 0723 492 302 mĩgwate oro rĩngĩ ni 0723 492 302 na wĩtagwo James Wanjiku ndi maitwo matatu wĩtagwo James Kahahe Wanjiku Wanjiku James Kahahe Wanjiku okay sawa James Kahahe Wanjiku namba yake ya thimũ nĩ 0723 49 2302 ndona ndingi muno ndona an mo kuiga tuko tayari please mwambie atuambie Masi Mushai how do we send the money zipi Ancrest asante sana na ge aige ndona me mitabo-ine ndona kuria igiri inyanya ni ndona ndingi muno makiuria uria mangiko magi guteithia kuri ona nge nao marauria uria mangikinyira Faraja ni njui na ni gukorwo ugitwira mundu wothe ungenda gukorwo agioka munyitanire uria kungithie tabarira ya kimuriniriwe ceceni ya Inooro TV tuikiria Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Mr. Donga, nekeke toma ondo igithie na mawega company. Gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, keke toma mondo igithie na mawega. Igua kire ithu tucenjagia kombori magatuika komborithania. Na proti icire, ciena taito mwe ya matha taito kana. O proti. Na taito. O proti. Na taito. O proti. Na taito. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya 200,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondu harĩa hena itingĩ cia kũirigai
Ndwara ingagore cia kuiriga broti yakwa. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Urenda ninyoneka ni CCTV cia guku. Otake mundu wa bata. Hiyo useless uthio kamurehe we. Twi hamwe uhoro-ini uyu babe. Ndirenda ukue murigo uyu wika. Anjirire ni mukuru muno gwitu baba. No riria ndarigire kuruta ndanire. Anjirire ni akunjuraga. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ andũ aingĩ mũno marauga tũcokere namba nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩcokera tũkĩrĩkĩrĩria njamba ya wĩra tũkĩrĩkĩrĩria nderwo tũtigĩtio ndagĩka nyinyi ndagĩka nini rĩu nĩ tũkwenda tondũ gĩtũmi njega nĩ tondũ wa support itũ kũrĩ Faraja harĩ walk no ũtarĩrie oro rĩngĩ na kũrĩa gakorwo ta rĩu angĩkorwo nĩ ta thaa igĩrĩ wakĩona rĩu rĩngĩ tũgĩkaga kũraihu no ego twire kamberia thaa cigana na iko kwina support hihi andũ makorwo nĩ megũkĩremwo nĩ gũgĩũka kwina mendo ndũngĩ wakĩra thuri mauku kilomita 5 na mage kĩndũ ya ũkĩinũkia nĩ taiko bibudu nĩ ngatho mũno na kwanja tũnyitĩrĩirwo nĩ Royal Media Services nĩ ũndũ wa campaign ino ya mweri uyu wa ciana wa cancer thĩinĩ wa ciana mweri 20 nĩ Jumamothi ino turorete Jumamothi mweri 20 nĩguo tugakorwo na walk ino no ũrĩa kĩenda gwĩteng'era timũgirĩrĩrie ũngĩkĩigua nĩ ũgũteng'era na walk ino igakorwo kũrĩa Kari Mũgũga muthenya ũcio wa Jumamothi mweri 20 twina kilometers 21 kũrĩ andũ kuri mbeũ njĩthĩ marenda gũteng'era whole 20 kilomita 27 na imwe 21 that is a half marathon iyo ikanjia thinashara na nuthu cia rũcinĩ tondũ no gatina kuri twina kilometers 10 iria tukanjia thaa imwe aria mateng'era kilometers 10 na kuri kilomita 5 family walk ni ũndũ wa ciana families na aria angĩ othe matirĩ magĩteng'era kana mangĩenda gũka for a walk nĩ kũrĩa mũtitũ wa Kari nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna mazingira mega mũno magũkorwo na walk ateo ya kũrũgama na ithuĩ tũhuana ta Faraja Cancer Support Trust na mũno makĩria gũkĩrũgama na ciana iria ihutĩtio nĩ mũrimũ ũcio wa cancer na nĩ tũroria Akenya othe atongoria Kenya wa kawaida kila mtu akorwo akirugama na ithuĩ thĩinĩ wa walk ĩyo harĩ rũrenda rwitũ rwa Faraja Cancer Support Trust.org no athiĩ hau neke registration mundu ũngĩenda kwaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩ kĩbũgũ 7 inyanya 1 9 09 tamegwata na gĩthũngũ mudu 07 0748 811 909 Iyo ni ya Faraja. Iyo ni ya Faraja. Tameshokereke. 0748 811 909. Iyo ni namba itu. Na uganda rocio. Ni Jumamothi mweri 20 hari ya Kari ni njire no ya uthi na ikuru gwakinya hari ya Zabezi. Urathie Deri. Ini. Uhituke Deri uingire kuria mutitu. Ukuruke uthio kuria murimo. Kuria Kari. Ni kou Kari ti hai kuma main road. Ndio baraiga ngari kubuthuri oyo. Kuria parking ni nyingi kene kuria Kari ni kiharo gya parking na tutingeigania iharo cia parking. Ugiteri ni mumenyerere. Na wokure andu barauma Kari magoka Deri. Mai meko twe kuria Kari ni tuthondekete route cia guthi nginya kuria nginya Ng'amba ngono iguaga Ng'amba.
guthiururuka kuu thiini wa mutitu kwina tracks njega muno cia icio kilomita 21 kilomita 10 kana kilomita 5 no ringi mundu no akorwe haraihu atiri ndingihota guka nginya kuria muthenya ucio tondu ndi haraihu ndina guku kavaru thiini wa Nyeri. You can also register utengere virtually no kiuga ni ngatengere kuri andi ona wathi thiini wa rurenda witu ni ukuona virtual registration tondu kuri andu mara register ona meruraya mundu akaiga ni ngenda kurugama na inyue in solidarity to nginya agikorwe hau they register they pay arafu agaitengera as a virtual participant. Hi kuri andu mangiuria ongo ni kindu ta pay bill kana no de ya particularly for the work. Yeah. Yeah, tondu ringi no how do I do the registration? Yeah, the pay bill is 509,700. 509,700. Account name is GGL Support. GGL Support. Yes. So ne modo hi ugienda kiugani genda participate virtually tukamera maitutumire mbica tara mwaka ucio urathie kuri andu matengera me Australia achoka utumira mbica akiuga ati ni ndarugamire na inyue na kiregister agikoda kahota guka kuri ya kari muthenya ucio wa juma mothi no turorete reke turugame na ciana ici andu aitu tondu these are the future mataciana cigana ma support mwaka ucio urathirire ciana iria tuhotete gucapo thiini wa treatment na maundu maingi we supported about 25 children ciana iria ciabataraga ongo ni radiotherapy chemotherapy maundu ta macio na to cia guku to iria thondekerwo guku Nairobi ithuĩ tutia murwaru ithuĩ tuna thibitari igakiriha mwaragia riu na Kenyatta ongo ni twakimera tutumire biro mwana uyu ni ithuĩ turarugamirira ni athondekwo ongo ni kuria kusi general twakina thondekai mwana twiki atia mututumire na mukire njira ya accounting to no twikite uguo twekari no makona to mara support na nyune mweka ku ni njira ya nyune ya accounting ona kuhe andu in fact our annual report ona ikoragwo ci website ni cia kuga uria mbeca iria twahotherwo kana twateithio nacio uria ciahuthikire njira iria ciothe ciahuthikire kuri andu mokaga mari gikundi na ta miaka last year no ciongie kuri ikundi cioka ringi ni ikundi cia faith communities kana corporate makaiga ni twamuhe mbeca tuge thagiriga igana rimwe kana magana matano muthondekithie ciana iria mokuona ivatie mutwire ni cigana tukamera we give them a feedback athondekirwo guku athondekirwo na njira ino tondu kuri andu ega bururi uyu tuge twina mathina maingi no kuri andu ega kuri na no turi ona andu ega maiga ni twamutigira mbeca ici muthondekithie ciana kana arwaru mena breast cancer kana mundu akaiga specifically ni ndirenda ciakwa ithondeke ciana cina mathina fulani ithuĩ thutha wa mieri 6 kana mwaka twakima mbeca iria watuheire these are the children who are treated mathondekirwo na njira ino mathondekagirwo guku ringi mundu akaiga ni ngukimuongerera koguo rekei tunyitane tondu buru uyu ni itu na ciana ici nĩ citũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ gwĩka atĩa no kũhuka rũkwa koguo nĩ rekei tũrũgame na ciana ici James tugithie gutuhe na mundu ngiuga atiriri njenga niguo hia agicokia agituhe riu macha no kuruga marugamire mundu tukanoe umiriiri onareke ono kigia mundu we ni wega gukiuria uguo tondu njenga ri tigakia no maithori matheri no maithori matheri ru ya gacaria mutirima wa muthe kana gwikare tia no ndure kare kakire maithori nyingi kana ndira gaca ngira maithori acokie ngeci ahikanie to rige tura uguo to rimwe mutura ni muritu muno ona ina ndwari mutura ni ni muritu na bado no process no to kopu ngai ndigagira ngai ndwe uga ukihikania ndo twera ukigere ndo no ichige tondu umwende athii ukuere asa ere digetekera kugwe na mutumia nda hikanirie na ne gusupporta ga maundu supporta muno ona ndaga mbeca ona ingimwira na ni kumenya muthenya muna
ni ndia gucokia mwana thibitari ndaga BPH ni aguikagereria ona ko theci theci ahurugite nyumba theci ndari wira okay no ngeragia kung'ang'ana kera ndona tugashare tuhinde mwana atari tuhinde mwana tuhinde atari atacoka thibitari twaba ngaba kurikava we nyambaga guthii gukuonera mwana ni utaroneka Kenyatta wodio wikite wodia iko wani wodio rugituma mundu we waheanio ritwa riaku no thiaga ka mugathi na mundu mwana ndathi ya kurorwo ati wodi siki toru for example no ndome mundu ng'ania kana okana kindu he mwana uriku kindu kiu wauga kaire tugaku getagwo Doin Wajiko na kare ward 1A 1E okay ni ward ya ciana iyo ni ward ya ciana kwabia miaka 7 okay up to guthi na iguru na no gaitwe stage care cancer nituge githikenya kaide tobie to stage 2 atego to surgery okay thaisi no mea thaisi umarika stage 3 tumarika stage 3 ni high risk ugo no umarika to marika HR kama ni high risk okay ori geto keto hena ba yako ngutukoto ketire ni 0723 492 302 0723 492 302 na mundu gukwendekera iguka James Kahahi James Kahahi kaimwe James Wajiko okay mundu sawa tugukinyiria hau iyo yuma ciacara itu faraja na kuri andu aria othe njenga ucio no ndathoma kaundu mundu wina mwana utari na murimu tocio na bati gucokeria kainga muno tondu ringi njenga no tutare maimu urike ta muthu na tukumira tuwe muthenya wa mothe no karirikana no ari inoro no karirikana andu megukoro makikwariria na makujareria megukwariria tondu guo niguo ucio niguo tawoni mucigo tukinota twacokia kwatho muno tuma na muthuri ti James Kahahi Wajiko ni muciari wina mwana wina cancer tuka miaka 9 na akwetwa githondekwo kuria Kenyatta nigituma na David Makomi niwe CEO Faraja Cancer Support Trust na makoragwo magiteithĩrĩria ciana na iyo ni walk tukako tukima support muthenya wa Saturday kuria uga ni kuria muguga tucemania thaa thita na no thinacara na nuthu iwe ngene thaa cigana thaa igĩrĩ na nuthu harĩ rika ritũ arĩa matagĩũkĩraga tene nĩ thaa igĩrĩ na nuthu no harĩa maragĩũka na bamĩtũ arĩa maragĩũka 21 kilometers acio nĩ 6:30 Aefeso 4 kamarika 26 Aefeso 4:26 rauga mwarakara mutikehie mutikareke riũa rĩthũe muri ona marakara na mutikanahe mucukani kamweke santi ndona andũ aingĩ marauga nimetuma James Wajiko namba yake icio inyuĩ mũrambere kũria namba yake ni 0723 492 302 0723 492 302 nĩyo namba ya James nĩ mũciari wĩna kana ga kairĩtu kena cancer ya higo noguo arathiĩ na mbere atwĩra akoretwo single parent gwa kahinda kanene no rĩu no akiugire wĩna mũndũ mwĩna ciana kana bado okay no nĩ wega ũkorwo wĩna mũndũ mũratirithania ndeto ĩno rĩ ĩkwenda mũndũ ũkũhota gũkũigua ona njambi wa pure rice rĩ ũtaga kũi njenga kũi atwendeirie mũcere mĩaka 50 aya harĩa Sagana thank you rĩu kũi thank you kũi na kĩanjĩra ya kwarĩria na arata itu othe reke tu support tu nare umuthi ona rĩu njenga tũngĩona tũgĩkĩrwo mũno gũkĩrĩa karanji tũgĩsupport rĩu tani njũĩ tae kũimũkĩria ngiri rĩu ũgĩkĩria ũgĩikĩria matanda ũrĩa andũ a ngiri othe na ndo tũcokaga tũgagĩkorwo twĩ hamwe haha muthenya wa Monday kuma thaa 3 kinya thaa 5 ningĩ njega hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ũmũthĩ tũrarora maũndũ megiĩ technopolis ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ data entry na maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ technology hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 kinya thaa 6 cia ũtukũ asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuothe rĩngĩ tota ũkorwo onawe ũrĩa kaũndũ ũragerera kũrĩ maũndũ
urathie na mbe gukorwo ukikorana namo mwana kurwara na maundu maria mangi uririkane ati ona ucio no gukorwo ugithira mutindie thayu mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.